Nĩ njũĩ wanona. Nĩguo. Andũ magakorwo na mawoni matiganĩte. Nĩguo. No nĩ ngwenda twanjĩrie hihi kwamba gũtaũkwo rĩrĩa tũraria ũhoro wa tuiga policy ĩno nĩ ya gĩthomo rĩ, nĩkĩ? Very good. Rĩrĩa twaragia maũndũ ma mbeca rĩ, na tũkaria mũno especially ũhoro wa planning, tũkoragwo tũkĩbanga nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. No tũkorwo tũkĩbanga nĩ ũndũ wa kwanjia biacara, no tũkorwo tũkĩbanga nĩ ũndũ wa kwenda gwaka nyũmba, no tũkorwo tũkĩbanga nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Gĩthomo rĩ, nĩ kĩmwe kĩa maũndũ macio ũngĩkorwo ũkĩbangĩra. Na mbeca nĩ irabatara kũbangwo nĩ tondũ mwana nĩ aciaragwo. Na mũthenya ũrĩa mwana aciarwo, nĩ ũmenyaga agĩkinyia mĩaka 18 nĩ agakorwo agĩthiĩ university. Nĩ ũmenyaga rĩngĩ na rĩngĩ agĩkinyia mĩaka 11, 12, kũringana na the kind of education arathiĩ through, Ũramũthomithia. nĩ agathiĩ high school. Ũguo no nginya ũbange maũndũ maku ma mbeca nĩguo at the point ũganjia kũbatarania kũrĩha school fees ya mwana ũcio, ũgakorwo ti mũrigo weigĩrĩire, mũrigo wa gũkũhũmia. Kĩrĩa wonaga andũ aingĩ makĩnoga kana maũndũ ma gĩthomo makĩmanogia kana makamahũmia nĩ tondũ wa kwaga kwĩbanga wega. Mwana aciarwo ũmũthĩ, wamenya thutha wa mĩaka 2, 3 ũguo nĩ kwanjia gũthiĩ baby school, no ndũrebanga still. Mwana akinya gũthiĩ kĩrathi primary school, still ndũrebanga. Mwana agathiĩ kũrĩkia primary school, agakorwo arorete high school, ndũrebanga. Mwana ũcio akĩrerwo akinya university, ndarebanga. Nĩ tene rĩrĩa twaciarwo ũguo rĩ, ũrĩa ciana ciathomithagio rĩ, gwakorwo na kĩndũ gĩtagwo fundraising, harambee, kwarĩ na harambee spirit. A lot of us no ũkorwo tũthomithĩtio nĩ mbeca cia harambee, tondũ hĩndĩ ĩyo wĩra waku wĩ mũciari warĩ wa kũgĩa mwana, no mwana ndarĩ waku. Athomithio nĩ itũra. Arĩ wa itũra. Na andũ arĩa angĩ othe. Ũguo rĩrĩa mekũu. Ũrĩkinya gũthiĩ thukuru and especially high school, mũciari akorwo atebangĩte maũndũ ma mbia, hatiakorwo na thĩna. Andũ a itũra nĩ mokaga magacanga mbeca, mbeca igacokanĩrĩrio, mwana ũcio akarĩhĩrwo thukuru ĩrĩa ĩmwagĩrĩire kana ĩrĩa etĩtwo, especially korwo mwana ũcio nĩaretwo provincial school kana national school. Thikũ ici rĩ, nũ ũgwĩtĩra oke akũrĩhĩre school fees ya mwana waku? Gũtirĩ wa gũkũbangĩra. Spirit ĩyo ya harambee ĩthiĩte ĩkuĩte, na andũ nĩ mara encourage gũ take kĩndũ gĩtagwo personal responsibility. Responsibility. Kenjoke thutha, ngũcoke thutha ikinya rĩmwe thutha. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa kwĩbanga nĩ ũndũ wa kana rĩrĩa tũrabanga na education policy, tũrarũthia ũhoro wa andũ erĩ haha. He mwana ũrĩa tũra investira na he mũciari ũyũ ũra invest. Mwana ũyũ ũra investirwo etagwo the life assured. Ũyũ ũra investanĩra etagwo the proposer wa contract ĩyo. Rĩrĩa ũreciria ũhoro wa mwana rĩ, ũkoragwo ũkĩrũthia atĩrĩ, mwana wakwa rĩ, hena goals iria ndĩreciria meciria-inĩ makwa iria ingĩenda mwana ũyũ wakwa aka accomplish. Rĩngĩ mwana ũcio nĩ agatuĩka, no ende agatuĩka ndagĩtarĩ, no ende agatuĩka engineer, no ende agathomera bũrũri ũyũ, no ende agathomera bũrũri ũngĩ, depending na plans iria wĩnacio na mwana ũcio waku rĩ, ũge ũthondeke kĩndũ budget. Mwana wakwa nĩguo athome university, for example in Kenya, okorwo nĩ ta Strathmore rĩ, right now rĩ, school fees Strathmore arĩho ta mbeca cigana? Ũkamenya ordinarily Strathmore ĩgũkorwo ĩgũkosta 250,000, 300,000 per term. Gũkorwo na term cigana thĩinĩ wa mwaka? Rĩngĩ ithatũ. Ũguo nĩ waingĩria ithabu rĩu hamwe nĩ ũndũ wa mahũthĩro macio mangĩ, waingĩria ithabu rĩa 1 million. Right now mwana ũcio nĩ abatara 1 million per year, mĩaka 4 nĩ ekũbatarĩte mirioni 4, assuming cost ya education ndĩgũcenjia. No tondũ mwana ũyũ thaa ici nĩ mũnini rĩ, na rĩngĩ akaingĩra university in the next 10 years ka akaingĩra in the next 15 years rĩ, ũkĩhota kũ estimate based on the current inflation ya bũrũri rĩ, rĩngĩ inflation rate nĩ 5%, mwana ũcio ũreciria akabatara mbeca cigana? Mirioni 4 itikamũigana. No nginya cigakorwo gĩthomo kĩongongererekete. Rĩngĩ gĩgakorwo ũkĩmũthomithia hĩndĩ ĩyo mĩaka ta 10 gũka, ũkabatara mirioni ta 8. So rĩu mwana ũcio tondũ ena mĩaka, atigĩtie mĩaka 10 nĩguo aingĩre university rĩ, thĩinĩ wa mĩaka ĩno 10 rĩ, ngũrĩ mirioni 8 atĩa? Ũka work backwards. Ka ithuĩ twĩ financial experts, tũgagũteithia mm. work backwards, ũkamenya atĩrĩrĩ, rĩngĩ ũngĩanjĩria ũmũthĩ gũ save ngiri 30 per month na wĩkĩre ga standing order nĩguo mbeca icio ndũkae gũcihutia, no ũriganĩrwo ũhoro wacio biũ, ũhane tarĩ bills ũrarĩha, ũthiĩ na mbere na kũrĩha icio ngiri 30 o mweri, o mweri, o mweri, ũgĩkinyia mĩaka ĩyo 10 rĩ, ũgakorwo ũcokanĩrĩrie mirioni ciaku kĩ mirioni 8. Nĩguo mwana ũcio akĩingĩra thukuru rĩ, university rĩ, gũtirĩ ũhoro wa harambee, tondũ harambee gũtigĩtũraga. But when you are at it, he kaũndũ kangĩ very important na karĩa ingĩenda kwarĩrĩria mũno ũmũthĩ. Rĩrĩa ũra save nĩ ũndũ wa education ya mwana rĩ, he risks ingĩ ũkoragwo ũkĩona. Ĩngĩkorwo niĩ mwenyewe ndigakorwo ndĩho hĩndĩ ĩyo, ĩ ndingĩkorwo ngakorwo ndĩho, no ngakorwo ndĩ muonju. Ĩ ndingĩkorwo ndigakorwo ndĩho no ngakorwo ndĩ mũrwaru, no ũkahota gũtimiza mahitaji ma mwana wakwa. Icio nĩcio insurance benefits iria ciũkaga na savings. Haya, kĩũria njũrie atĩrĩrĩ, tondũ kaingĩ ndanona ataaramu a mbeca magĩthathaũra ũndũ ũyũ, makauga rĩrĩa ũraigithĩria mwana waku gĩthomo rĩ, ti kũgetha ũkagetha haha ti, it's not an investment. Kana nyita ũrĩa ndĩrauga atĩ ũkagetha na interest. Haha nĩ insurance, na wĩra wa insurance ũkoragwo wĩ gũ-cushion. Koguo thĩna wa aingĩ wa andũ ũkoragwo rĩrĩ, mbeca icio ndaiga rĩ, itigaciara mũno. Tũthathaũrĩre gatagatĩ karĩ. Nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrauga? Ndanyita. Investing na insuring. Is it the same ũrĩa ũinsuaga ngari? Ũkauga atĩ nĩ ndarĩha premiums, ngari nĩ ĩragĩa na accident, no nĩ ndakathe ndakorwo ndakavwo, tondũ rĩngĩ hihi nĩ tũingĩraga na mentality ya rĩrĩ, nĩ kũ invest ndĩra invest, no haha nĩ gwĩkava ũrekava. Policy cia gĩthomo nĩ gwĩkava kana nĩ kĩndũ ũkagetha? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno makĩria. Rĩrĩa ũroya policy ya education, kana tũmĩte education policy, education policy ĩkoragwo na maũndũ merĩ, composition nĩ igĩrĩ. Wa mbere, mwena ũyũ wa savings, mbeca iria icokanagĩrĩrio nĩ mũciari agaikia account ĩyo ya investment, ya savings ya mwana O mweri. Mbeca icio nĩcio ikainvestwo. Oh, okay. Itigagwo hau. Itigagwo hau. Nĩ investagwo. Ũguo rĩrĩa mbeca ciaku nĩ igakinya handũ rĩrĩa ũtuĩka wa kũrĩhwo back, ũkarĩhwo mbeca ciaku na bonus iria ciothe mbeca icio iaccumulated. Ĩyo nĩ Koguo, element. ũkĩanjĩrĩria kandarathi yaku rĩ, nĩ ĩkoragwo yandĩkĩtwo Nĩ ĩkoragwo yandĩkĩtwo. Nĩ Kĩrĩa gĩcunjĩ ũkaheo. kĩigana atĩa, percentage. Ũrarĩha mbeca cigana, na benefit iria ũraenjoy nĩ irĩkũ, na ũkaheo mbeca cigana. Portion ĩno ĩngĩ rĩ, nĩ ya kĩndũ gĩtagwo risk management ka cover, gwĩ cover. Na ũkavaga especially maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere, wĩ mũciari ũracokania mbeca cia mwana ũyũ rĩ, yũngĩkua. Ũndũ wa kerĩ, yũngĩrwara. Ũndũ wa gatatũ, yũngĩtuĩka disabled. Maũndũ macio matatũ nĩ very important. Tondũ no ũkorwo wĩna agenda njega ya gũthomithia mwana waku wega, no maũndũ macio matatũ mangĩkorwo matarĩ covered, ũmwe waguo ũke mbere yaku kana ũkũnyite, agenda ĩrĩa wĩ nayo ya gũthomithia mwana ũcio wega no ĩreme. Ũguo kenjoke kinya rĩngĩ thutha. Coka. Tũrakuga atĩrĩrĩ, mwana ũmũthĩ nĩ aciarwo ũrĩa wa ng'ethe, mwana aciarwo immediately rĩ, nĩ tũkorwo tũkĩmenya on average akaingĩra university thĩinĩ wa mĩaka ĩngĩ 18. Ye, kũu nĩ Kuma hau aciarwo, mĩaka 18 mwacio nĩ akaingĩra university. Ũngĩona ũkwenda kũmũcĩvĩra kana ũndũ ũkwenda gũcoka kũmũigithĩria nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa kerĩ, na rĩngĩ ũrawaka na budget ya mirioni 10 rĩ, expert ta nĩ megũteithia through the system gũtara nĩ mbeca cigana ũkũbatara gũkorwo ũkĩigithia o mweri o mweri nĩguo ũgĩkinyie mĩaka 18, kana mwana agĩkinyie mĩaka 18, ũgakorwo na mirioni 10. Now, we mwenyewe ũngĩtara mbeca iria ũkorwo ũikĩtie thĩinĩ wa akaunti ĩyo, no cikorwo rĩngĩ ci mirioni ta 7 kana mirioni 6 kana mirioni 5, no ũkaheo mbeca icio ũikĩtie na maciaro macio, na nĩkĩo iroka rĩngĩ mirioni ya 10. So nĩ kuga atĩrĩrĩ, we mwenyewe gatagatĩ ka ũmũthĩ na 18 years ũkocokanĩrĩrie o mweri o mweri o mweri ũgakorwo ũikĩtie mirioni 6. No tũngĩkũrĩha tũtigagũcokeria mirioni 6, tũgakũnengera mirioni 6 Na na mbeca. Bonuses iria ũthondekete, na nĩkĩo ũkaheo mirioni 10. No tũgacoka tũrĩ o hau tũkuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ndũgakinyia hĩndĩ ĩrĩa either ũtakuĩte kana ũkarwara kana ũkonja, nĩ tũga take over responsibility ĩyo ya gũcĩvĩra mwana ũcio, nĩguo mwana akorwo na kĩndũ kĩmwe gĩtagwo guarantee ya education. Nĩ tondũ mwana ũcio agakorwo na guarantee Ya gĩthomo. Na guarantee ĩyo ĩrĩa ĩkabatara angĩkorwo ĩrabatarania, tondũ mwana ũcio rĩ, gĩthomo no nginya ũkamũrĩhĩra. So between now na 18 years, ũngĩtuĩka nĩ warwara kana nĩ wakua kana nĩ wonja, target ĩrĩa ya 10 million bado no ĩgwete, no yeterere mwana ya wathoma university. Ndũkwenda atĩ wakua ciana ciaku igatiga gĩthomo, ndũkwenda atĩ warwara ciana ciaku igatiga gĩthomo, ndũkwenda atĩ wonja ciana ciaku igatiga gĩthomo. Ũkwenda maũndũ macio ũkorwo makavĩte on the side, that if anything happens, to nginya maũndũ mahanĩke macio matatũ, if anything happens, we covered. Ũguo nĩ ũrakavwo haha, nĩ ũrakavwo nĩ mwana kana nĩ mwana ũrakavwo kana nĩ mũciari? Nĩ inyuerĩ, tondũ mwana nĩ egũthoma nawe rĩ. Tũkavaga mũciari. Mũciari. Ĩĩ. Tũkavaga mũciari, tũtikavaga mwana. Mwana kĩrĩa tweka nĩ kũmũinvestĩra. O athome. Ĩĩ, mwana kĩrĩa arabatara no mbeca tu cia gũgathoma nacio, no mũciari nĩ tũrenda kũrũthia beyond investment, tũkanjia kuga atĩrĩrĩ, ĩ mũciari wa na kwanahanĩka ũkoya ũkahingũra account ya education na ĩrathiĩ mĩaka 15, 18, after 2 years ũgakua, no ũrarĩha rĩngĩ 30,000, ũrĩhĩte mĩaka ĩrĩ. Ngiri 30 mĩaka 2 rĩ, nĩ ta 720,000. No target ya mwana ũcio in 18 years rĩ, nĩ mirioni 10. Koguo nĩ ekũrĩhwo regardless, no egũthoma. Reke ngwĩre, hau no importance ya education policy yũkagĩra. We ũrĩhĩte only 720,000. Kuma hau wakuĩra, insurance company ĩtĩkaga over kũrĩha mbeca ũrarĩhaga we mũciari, na ĩkũrĩha kinya mĩaka 18 ĩgathira, nĩguo mwana agakorwo na guarantee ya 10 million. Haya, rĩu kaingĩ rĩ, tondũ niĩ ngoragwo ground na nĩ nyonaga, especially hakinya nĩ maũndũ ma education, andũ aingĩ matiendaga gũcigua, tondũ nĩ njũĩ thoko ĩrĩ na products itiganĩte ciakinya nĩ cia gĩthomo. No kaingĩ ũiguaga atĩrĩrĩ, fine, tuge ona ũstipulĩtĩte mũciari arĩhage 10,000 o mweri o mweri, na tũkĩanjĩrĩria kandarathi ĩno rĩ, tuonaga ta all factors cigũikara ciĩ ci constant. Ciĩ constant, tondũ of course gũtirĩ mũndũ wonaga maũru hau kabere. Mũciari agathiĩ agakora biacara nĩ yatuba, wĩra nĩ wathira, nĩ aremwo nĩ gũkorwo akĩrĩha. Na ũgekora andũ aingĩ nĩ mekorete anaigithia mĩaka mĩingĩ, no rĩrĩa wa default kidogo akerwo mbeca icio ndekũnengerwo. Of course nĩ njũĩ kambuni nĩ itiganĩte, but mũciari akĩigithia thĩinĩ wa policy, nĩ maũndũ marĩkũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtaũkwo wega nĩgetha aige no aigithie na ũmenyo? First of all, tũkuga atĩrĩrĩ, ti aciari othe makuũkĩirwo bata wa kũinvestĩra mwana through education policy. So bado hena knowledge Hena a gap. Small segment ya andũ arĩa moĩ ũhoro wa kũigithia through education policy, na percentage ĩyo kaingĩ na kaingĩ in our normal life ĩkoragwo ĩ 3%. Nĩ anini mũno. 3% acio nĩo makoragwo makĩigithia nĩ ũndũ wa ciana ciao through an education policy. Aya angĩ nĩ eroreri, aya angĩ maragũra mĩgũnda, aya angĩ marahope makarĩha na biacara, aya angĩ mareciria nĩ makoya marũni, aya angĩ mareciria nĩ makendia ng'ombe ciao mahote kũrĩha school fees. No ũguo auga, maũndũ matikaraga mahana o ũguo mahana kuma matirĩ kĩambĩrĩria. mana Maũndũ marathiĩ constant. magĩcenjagia. Rĩrĩa wĩ mũciari wandia gwĩciria ũhoro wa kũigithia nĩ ũndũ wa education ya mwana waku, wa mbere ĩyo nĩ wisdom, tondũ nama nama waga kũinvestĩra mwana waku, rĩrĩa mwana waku arĩkinya handũ agimare na gĩthomo ndwamũheire gĩthomo kĩega, we mwenyewe nĩ ageterera ũkue nĩguo akũgae. Ndagakorwo agĩcirio agĩthondeka indo ciake ta ũguo ĩthondekete ciake. Wenda kũmũhe support nĩguo rĩrĩa arĩkinya mĩaka ĩyo ĩngĩ rĩ, onake we mwenyewe no ahote kwĩrũgamĩrĩra through mawĩra marĩa kuona nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa wamũheire. Ũguo waga kũmũhe gĩthomo, nĩ wamũ opportunity ya kuona wĩra. Aga wĩra ũcio ũngĩamũnyitĩrĩire, we nĩwe ũgatuĩka wĩra wake. Na nĩkĩo ũraigua kinya ciana thikũ ici nĩ iroraga aciari, akĩonio ndũrakua, ndũrarwara, mũndũ ũyũ ndarĩ kũndũ arathiĩ, atũraga gym, ararĩa o wega, ndarĩ kũndũ arathiĩ, na ndĩrenda kũmũgaya. Wakinyĩra andũ a gym. Mũndũ ũyũ nĩaramũhũrithia na mĩkora. Ũkuo mũciari nĩ ahũrithio nĩ mĩkora, nĩ ahũrwo nĩ mĩkora, no ĩtũmĩtwo nĩ ciana ndũgĩtũrire mũno na marenda gũkũgaya. Wakĩgeria kũmũthomithia ko mwana ũcio nĩ wamũthomithia gĩtuĩka engineer rĩ, ndangĩrĩ hau haku nja, angĩrĩ taũni ta andũ arĩa angĩ akĩruta mawĩra ma engineering. Ko nĩ wamũthomithia gĩtuĩka ndagĩtarĩ rĩ, ndangĩikarĩte hau eterere ũkue, angĩrĩ na kũu agĩthondeka arwaru. Na in fact ona we mwenyewe warwara no ũrokaga gũthondeka, kana agoka kinya mũciĩ agũthondekera kuo. Koguo kĩũria gĩkĩ ũiga, hena andũ arĩa mataũkĩtwo bata wa policy nĩ gĩcunjĩ kĩnini. Mũno makĩria, Koguo, 3%. Hena bado gĩthomo kĩingĩ mũno Kĩrabatarania, kĩrabatarania. Hakinya nĩ insuring gĩthomo, especially hakinya nĩ gĩthomo. Ni mwana wange ngwĩra out of my own experience. Ndĩna kairĩtu karathire university. Kairĩtu gaka ndanjĩrĩirie account yako ya investment ya education 10 years ago. Mĩaka 10 mĩthiru. Ĩĩ, mĩaka 10. Koguo hĩndĩ ĩyo karĩ roughly 8 years. Yes, say about 8 7, years. 8. Say about 8, 9 years thereabout. Na ndasave religiously mbeca nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩake. Mwana ũcio arathire Barcelona last month. Wakĩrwo wathabu ĩrwo atĩrĩrĩ, mwana ũyũ agĩthiĩ university rĩ, o mwaka rĩ ũrabatara 3.2 million, o mwaka ũrabatara 3.2 million, o mwaka ũrabatara 3.2 million. Ũcoke mwana ũcio araikara in an apartment, nĩ ũramũrĩhĩra. Tuge for example, ta rĩu wakwa kũrĩa araikara ena mbeca iria ndĩramũrĩhĩra every month. Nĩ ũramũhe mbeca cia Cia upkeep. mũhuko, yes. Ĩĩ. Ũngĩũka wĩrwo mwana nĩ arabatara gũthiĩ university na nĩona university ĩrĩa enda gũthoma, ĩrĩa enda gũthoma ira rĩngĩ out of the country rĩ, nĩ arabatara mirioni 4 rĩ, nĩ makoragwo maigĩte mirioni 4 handũ? Gũtirĩ. Gũtirĩ. Nĩ andũ No anini mũno makoragwo nĩ ũguo. No gĩcunjĩ nginya kĩnini no mũno. nginya wanjĩrĩrie kamũbango kega gatene, ũkorwo ũkĩbanga ũguo nĩ rĩrĩa mwana wakwa arakinyire wa gũthiĩ, ona gũtirĩ ũhoro wa gũtinda ũgĩtana maharambĩ, anga gwĩtana andũ mahe kandi ciake wakĩmũinvestĩire. Waga kwĩbanga na njĩra ĩyo, ũkanjia gwĩtĩra andũ cai. Ũkanjia kwĩra andũ atĩ mwana nĩ arathiĩ gakĩ moke mahothe mbeca. Mĩtugo ĩyo tũtige, tondũ nĩ manogete. Andũ makuithĩtio mĩrigo ĩno kinya makanoga. Haya, kaingĩ rĩ, ngĩiga handũ, tuge mbeca ici ndĩraiga, tuge policy nĩ tondũ policy nĩ ndiũĩ kana no ndĩci access, ndiũĩ kana no heo rũni, na nĩkĩo kiugo kĩu ndĩrenda kũrehe, tondũ hihi mũndũ ũngĩ angĩrora aiga atĩrĩrĩ, mbeca ici ndĩroya, tuge 10,000 rĩ, tuge ingĩciga, tuge nĩ kũ hihi money market kana whatever, no hote kũruta kana njoe rũni njĩke ũndũ nacio, ĩ mũndũ wĩna discipline na njoke njokie. Nĩ benefits irĩkũ ciũkaga na kĩndũ gĩgwĩtwo education policy, kana no nginya njeterere ĩmachue kana hihi ĩkinyie mĩaka ĩigana ũna nĩgetha hote gũkorwo ngĩ benefit, kana icio nĩ njige na ndiganĩrwo nginya maturity date? Hena other benefits rĩu tiga atĩ nĩ ngakavwo mwana akwa, kana you know that hena maũndũ mangĩ mangĩũka na policy ĩno? Rĩu rĩ, ngwenda kwamba especially kwaria ũhoro wa the top education policy in Kenya, na nĩyo nyendagia, ya kambuni ĩtagwo Absa Life. Absa nĩ part of the Absa Group, na ndĩrenda kuonania ũtiganu wa money market na education first of all, nĩguo ũ understand the difference between the two. nĩguo nĩguo Rĩrĩa waikia mbeca money market, no invest nĩ ũndũ wa mwana waku. No mũinvestĩre. No ũikagie. Ĩĩ, no ũikagie mbeca money market. It's okay. The only problem nĩ discipline. Mũtugo. To money market tũmĩtaga non-contractual investment. Non-contractual kuga atĩrĩ, ndũrabocwo nĩ mũndũ. Hatirĩ na Ũrĩkagia kandarathi. rĩrĩa ũrenda. Wenda ũikie 10, wenda ũikie 20, wenda ũikie 30, na gũtirĩ mũndũ wakũririkana next month atĩ ndwaikirie mweri ũyũ, mweri ũyũ ũrathirire. Ũguo nĩ non-contractual. Na Ũrĩkagia waga rĩrĩa gũikia, ũkwenda. it's okay. Andũ aingĩ Kenya rĩ, tũtikoragwo na discipline. Twanjagĩrĩria twĩna a lot of enthusiasm, no tũkinya mĩeri 3 twĩna rĩ, tũkariganĩrwo. He mũtumia ndarĩ nake mũthenya ũngĩ, aranjĩra anjie gũcĩvĩra mwana wake through a child's policy in the bank. Bengi rĩu. Ĩĩ. Aikia mbeca through the account ya Jumbo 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 ĩyo. Junior. Ũkaigua mũndũ ũcio akwĩra mwana ũcio nĩ hĩndĩ arathiĩ high school, na rĩrĩa nyina arathire kũrora account yake mbeca ina cigana rĩ, akorire ĩna ciringi 120,000. Na ndĩramũria atĩ waikia mbeca cigana, akĩnjĩra akĩgĩa 20,000, na ngĩmũria wĩkĩte ihinda rĩigana atĩa, anjĩra ĩkĩtie mĩaka 10. Ngĩmũria tondũ nĩkĩ gũthiĩte, akĩnjĩra thĩna nĩ rĩrĩ, njikagia na ngaruta, ngaikia na ngaruta, ngaikia na ngaruta. Ũguo rĩ, harĩ mĩaka 10 rĩ, kĩrĩa ndĩrakorirwo ndigĩtie account ĩyo rĩ, nĩ Nĩ 120,000. 120,000. Tũtikoragwo na discipline. No nĩguo gĩthomo harĩa nĩ ũramenya mbeca iria ũkarĩha Eventually. Nĩ tondũ waga discipline, ũraikia mbeca ũgacoka ũkaruta rĩ, mwana waku nĩ agakinyia mĩaka ĩyo ya gũthiĩ university kana gũthiĩ high school ũtarĩ na mbeca tondũ warutire. Hau niho weakness ya money market yũkaga. Yũkagĩra. Na nĩkĩo ndĩmwĩra money market twendaga kũmĩhũthĩra as an emergency account rĩrĩa ũkũgĩa na ka disruption ka gĩthemba. Ũkaruta. Mbeca ya money market no ũrute hatarĩ na conditions. No iria waikia education harĩa ciĩna conditions. Mwana ũyũ waku ongo ũrenda kũmũrĩhĩra mĩaka 10, nĩ twakũhe guarantee ya mbeca iria ũkaheo after the 10 years. Twacoka twakũhe options, twakwĩra atĩrĩrĩ, no save a flat amount, ongorwo nĩ 20,000, ũrĩhe 20,000 kuma All hakinya through. mwaka 10. Na mũciari nake ũrona gĩthomo kĩrathiĩ gĩcenjagia rĩ, no ende kuongerera ka element ka 5% every year. Ũguo no wanjie 20, next year ũrĩhe 21, mwaka ũcio ũngĩ ũrĩhe 23, mwaka ũcio ũngĩ ũrĩhe 25, nĩguo ũthiĩ ũkĩbundaga bandi nene ĩkahota gũthomithia mwana waku. Na still no aheo another option ya kũ increase that amount by 10%. Ũguo wanjia na 20, next year 22, the next year 24, ũthiĩ wongerera 10%. Tũgacoka twakwĩra atĩrĩrĩ, in the first one year ũngĩthiĩ terminate contract ya education, ũngĩcokerio 50%. O mwaka wa mbere. Ĩ, ũngĩanjĩrĩria ũmũthĩ ũrenda gũcĩvia mĩaka 10, wanjie ũmũthĩ wenda gũcĩvĩra mwana ũcio mĩaka 10, ũrĩhe mwaka wa mbere, wĩcirie kwenda kuma, wĩna penalty nene mũno makĩria, ũgũcokerio 50%. Nĩkĩ? Tondũ haha woera education policy rĩ, twauga ĩrakũrehera maũndũ merĩ, savings na investment nĩ mwena ũmwe, no mwena ũngĩ na cover atĩ ko ũrĩhire mweri ũmwe ũkue, the next month mwana ũcio tũngĩamũrĩhĩra kinya the 10th year. Ũguo hena insurance element. Point namba 2, ũngĩoya cover ĩno ya investment ĩno ya mwana, ũrĩhe maybe 2 months, ũgĩe na accident, ũtuĩke disabled, mwana ũcio tũkũmũrĩhĩra kinya the 10th year. We ndũĩ kĩndũ kĩngĩ kũrĩha. So that insurance element ĩra cost, nĩ ĩra cost mbeca. That insurance element ũraheo rĩ, nĩ ĩra cost mbeca, but it has been paid for you by the company. And that is the reason why ũngĩciria kuma immediately rĩ, wĩna cost nene mũno kana wĩna penalty nene mũno Ũkũgaramĩra. ũkũhũrwo nĩ ũndũ wa gũkanja contract ĩrathiĩ ya mĩaka 10 na wamĩkanja na mwaka ũmwe kana mĩaka 2. But the good thing here is, ũngĩthiĩ mĩaka 2 rĩ, penalty ĩka reduce hanini. Ũngĩthiĩ mĩaka 3 rĩ, penalty ĩka reduce even more. Education policy kaingĩ ũkĩhũra mĩaka 4, mbeca iria ũcĩvĩte, ũngĩenda kuma on the fourth year, mbeca ku ciothe nĩ gũcokerio itarĩ na penalty. No noguo harĩa mwaka wa mbere nĩ ũngĩhũrwo penalty ya 50%. Ũguo twendaga rĩrĩ, Every person woya contract ya investment ya education, o make sure ũkũ live through to the end niguo mwana ũcio agenda yake ĩgatuĩka accomplished. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ Kenya wagũra plot, weka foundation, ũkanjia kuga atĩrĩ, "Kenjika njeterere rent nyũmba"? Nĩ hĩndĩ wagũra plot, weka foundation, wenja mĩtaro, gũtirĩ ũndũ wĩkĩte, ona structure ti ndũgamu, nyũmba ĩyo no ĩkũhe rent. Na nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ tũthondeke, woya education ya mwana, warĩha mwaka ũmwe atĩ nĩ wathondeka atĩ nĩ gũkorwo ĩkũhe value, na agenda yarĩ ũrĩkie program nĩguo ũheo mbeca iria guaranteed? Kenya tũgaga kĩndũ gĩtagwo patience, na kĩo ndĩrenda kũ encourage ũmũthĩ tuge cio ũhoro wa mwana, ũkorwe mũndũ mũciari very very determined na mũciari very disciplined, nĩguo rũthiĩ wone atĩrĩrĩ, nĩguo mwana wakwa aikare wega kana nĩguo agathoma wega rĩ, nĩkĩ ndĩrabatara nĩ kũmũinvestĩra mĩaka igana ũna, na ndũgacenjie that goal post, ndũkamĩcenjie. Wanjia gũ save nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩa mwana waku, ũkorwo ũkĩmenya nĩ ta ũrĩa ũkorwo ũkĩrĩha rĩngĩ for electricity, thitima ũngĩaga kũrĩha rĩ, Kenya bwana matindaga kũhũrĩra thimũ. Nĩ gũtinia. Tondũ hũrĩire thimũ ndũrĩhĩte, kũrenga marengaga. Ona nĩyo ĩtinagia. Biru yaku ya Safaricom rĩ, ũngĩaga kũrĩha rĩ, Nĩyo ĩtinagia. No gũtinio ũtinagio. Ona education ihana o tayo. Ũthondeke ũtaceragĩrwo kũrĩha mbiru cia thitima, ũtaceragĩrwo kũrĩha mbiru cia maĩ, ũtaceragĩrwo kũrĩha mbiru cia Safaricom, ona cia education ũ make sure ndũracererwo, tondũ ningĩ harĩ ũgwati ũngĩ, nĩ wakĩoya policy ĩno, nĩ wanjia kũrĩha, ũcoke kaũndũ kahanĩke, ndũrĩhĩte mĩeri 4. Wamĩti na hau nĩho. Policy ĩyo nĩ lapsed, ndĩrĩ na kabarĩ, we wamĩoire ĩrathiĩ mĩaka 10, wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha every month. Kaingĩ na kaingĩ nĩ ũheagwo grace period ya 30 days, no rĩu rĩ, tatua kaũndũ kahanĩka ĩ na policy ndũrĩhĩte mĩeri 4, kĩrĩa gĩkũrĩhwo back to your family, kĩndũ gĩtagwo surrender value, ũkona ta mũndũ wa cash, no korwo riuma up to date immediately, ũkorwo Ngwĩciria wakua hau mbere nĩho ũkinye gĩtũmaga mũico-inĩ. And being realistically, tũkĩaria, kĩu nĩkĩo gĩtũmaga andũ aingĩ metigĩre, tondũ tũguo ndaiga maũndũ nĩ mokaga magacenjia. Na I guess na nĩ tũraugire hena knowledge gap, na nĩ ndĩrenda gũkũrita kana kũhũra ũhoro ũcio mũkonde. Tũtiaragia, andũ aingĩ matiaragia ũhoro wa benefits iria ciũkaga na policy ĩno ya gĩthomo, ta ũrĩa hihi tuonaga maũndũ marĩa matathiĩte wega. Nĩ tũgũka, tondũ andũ aingĩ makĩaria rĩ, maragia complain. Nĩ ndĩratunyirwo. Kũrĩha nĩ marandunyire. Ona rĩu, ona kiumia gĩthiru na mũtumia ũranagenete mũno TikTok akĩoyaga video ndĩ obici cia ng'ania. Nĩ ndĩratunyirwo. Mandunyire, rĩu ũkagĩa na maũndũ maingĩ, na nĩ tũkũria nĩ ciũria irĩkũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩũria nĩgetha aihũrie policy ĩyo ena ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ tũgũka hau. Tũgĩthiĩ na mbere kũhoria ũhoro wa kũhũthia ngarama ya gĩthomo, tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo education policies, na of course gĩthomo nĩ tũĩ at one point nĩ ũkũrĩhĩra, tondũ ti kũndũ nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩa kerĩ gĩa affordable ta gĩa thirikari nĩ ma, no nĩ kũrĩ kĩro kinyaga no nginya ũrute mbeca mũhuko nĩgetha ũthomithie mwana waku. Koguo wagĩrĩirwo nĩ gwĩbanga atĩa harĩa thĩinĩ wa *317#? Naho nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengeria cekeri wekĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings. You choose between box number 1 to box number 5, ũgacagũra, na wacagũra ũgathandũkũ kena mbeca. Mbeca iria ũngĩkora hau no ũkore nginya mũigana wa ciringi 500,000, no bottom line is mũtikũranwo na mbeca. Every box has some money. *317#, 70 to 1000 Kenyan shillings, ũgekĩra gatagatĩ ga 70, 100, 599, 699, na no wĩkĩre nginya 1000. You never know. Ũcoke ũcagũre between box number 1 to box number 5. Every box ina mbeca, ikorwo i mbeca ciaku. Na ririkana mũhotani witũ wa kana eho, o tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra, nake akorwo eho, akorwo agĩkĩhotanĩra cekeri. Tũgagĩthiĩ na mbere o wega, tũraria ũhoro wa kũhũthia ngarama ya gĩthomo, na njĩra ĩmwe ũngĩhota gũkorwo ũkĩhũthia ngarama ya gĩthomo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kũigithĩria mwana waku na kĩndũ gĩgwĩtwo policy kana insurance policy ya gĩthomo. Na toguo ndakũria, ũngĩthiĩ online kaingĩ, marĩa mekuo nĩ mateta, no ta mohiki na iri ihiko nĩ hinya mũno tũtionaga iria iraruta wĩra tũtie. Ĩtarutĩte wĩra. And it is the nature of human beings. No nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũria, na ũguo nĩ gũthingata atĩa nĩgetha ũtigĩrĩre atĩrĩrĩ nĩ wa reap kana nĩ wagetha magetha mega kuma kũrĩ policy ĩno? Nĩ kĩũria kĩega kĩu. Wĩta mũciari, tondũ ngwĩciria akenya thĩna witũ, na niĩ ndĩ mũkenya, nĩ twĩũĩ wambe tũtithomaga indo, tũtithomaga kĩrĩa twareherwo, nĩ marua ndehera. No ũcaina na ũkanjia kũrĩha. Thĩna witũ tũtithoma. Koguo rĩ, maũndũ marĩkũ toguo nĩgetha ũgĩthiĩ thĩinĩ wa ũndũ nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, ona ndandiba mĩeri ĩno ĩna rĩ, nĩ njũĩ ũrĩa gũgũthiĩ? Na mbere twĩre maũndũ maya tũguo Rĩu rĩ, nĩgũkorwo tũkĩrora. Policy ya education o ta iria ingĩ rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kwamba kũmĩ-interrogate both in terms of exclusions, benefits, o ũndũ ũmwe na conditions iria iheanĩtwo. Tau no ngwĩre atĩrĩrĩ, ũngĩhota ku understand education policy wega rĩ, no ũrĩhe mbeca iria ũra save premium icio, no save per month kana no save quarterly. Quarterly nĩ every 3 months kana every 6 months, half yearly, kana no save yearly. O mwaka? Ĩĩ. Wĩbange kũringana na wĩra ũrĩa ũrutaga rĩ, kwenda kũrĩha mweri kana ngwenda kũrĩha every 3 months kana ngwenda kũrĩha every 6 months kana ngwenda kũrĩha mwaka. Nĩ hambe ngwĩre hau atĩrĩrĩ, ta maka ũkĩrĩha mwaka rĩ, ta rĩu kambuni ĩrĩa ndĩra represent, and which is the top in Kenya, kambuni ĩrĩa ndĩra represent, ũngĩrĩha mwaka ũmwe in advance, ũheagwo discount ya mweri ũmwe. Tuwe kwa mũhiano, ũrarĩha 30,000. Ũngĩrĩha every month 30, 30, 30, 30 rĩ, within one year rĩ, ũkũrĩha 360. No mũndũ ũrĩa ũgũka auge niĩ ngwenda kũrĩha mwaka So the mũgima in advance, 360 360, ndekũrĩha 360, ekũrĩha ekũrĩha 330. O 330. 330 nĩ aheo discount ya 30,000. Nake mũndũ ũrĩa ũkwenda kũrĩha 6 months in advance, uge niĩ ndikwenda kũrĩha o every month, ngwenda kũrĩha 6 months in advance, handũ ha kũrĩha 180, nĩ ũkũheo discount ya 50% ya 30,000. 50% ya 30,000, 15,000. 15,000. 15,000. Ũkũrĩha Ũguo kũrĩha kĩndũ 165. 165. About 165,000. Ĩĩ. Nake mũndũ ũkwenda kũrĩha quarterly, which is mĩeri 3, 3, handũ ha kũrĩha every month 30 30 all the way to the end, nĩ kũheo discount ya 25% ya 30 ya 30,000. Nĩ ũguo nĩ ũkorwo ahetwo ta 7,500. Ũguo kĩrĩa we ũrarĩha every quarter, nĩ ũkorwo ũrĩhetwo by the end of the year 7,500 as a discount. Haya, kuma nĩ njũĩ thoko ĩna indo nyingĩ, tondũ nĩ njũĩ kambuni nĩ ũkoretwo, nĩ ũĩ kambuni nyingĩ, minimum iria mũndũ angĩikia cikoragwo ci cigana? Tondũ rĩrĩ, kaingĩ policy icio cionekaga ta cititigĩirwo andũ fulani. Is it nĩ ciendeirio kũrĩ mũndũ nginya hihi minimum gĩthimi kĩrĩa ũngĩrĩha kĩnini mũno gĩa premium, tuge o mweri, tigana na mwaka, o mweri rĩ, nĩ mbeca cigana? No. Roughly thoko ũrĩa ĩhana. Mbere njoki kĩũria kĩu rĩ, kĩrĩa gĩaku kĩa mbere ndinacokia completely. Twanjũria nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ agĩrĩirwo kwamba ku understand mbere ya gũsign policy. Na ndakwĩra tondũ ũngĩ understand policy benefits ciayo in terms of kũrĩha in advance, nĩ ũkũhota kwĩbanga ũmenye ndĩrĩhaga mweri kana quarterly kana yearly, na no ũcenjie, no wanjie yearly, ũcoke wone maũndũ makũritũhĩra wende ũcenjie ũthiĩ ũtuĩke 6 months, no ũcenjie, kana wanjie monthly, wone maũndũ magagĩra, no ũrĩhe quarterly, no ũcenjie. Ũcio ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, mwana waku wenda wamũthomithia gĩthomo kĩrĩkũ? Wenda kamũthomithia gĩthomo just local ka wĩna Kana plan cia nja wa bũrũri. International education? Tondũ icio nĩ kũ determine kĩrĩa ũracĩvĩra. Tũtikwenda ũsave tondũ nĩwenda kũgũra Range Rover, no ũka save ũheo Probox. No nginya ũkorwo ũkinya ndĩrenda ũkagũra Range Rover ĩ kana ndĩrenda ũkagũra Probox. Mũndũ ũra save for Probox ndagĩkorwo agĩsave ũndũ ũmwe na mũndũ wa Range Rover. Nake mũndũ ũra save nĩ ũndũ wa mwana wake athiĩ abroad Ndangĩ ndangĩ save save ũndũ ũmwe na mũndũ mũndũ ũra ũrathoma. save nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa ũkoroko, tondũ gĩthomo kĩrĩa kĩ kũrĩa nĩ a bit Kĩ igũrũ. expensive, kĩ a bit expensive, na nĩwĩ kũrĩa gũtirĩ ũhoro wa kuga atĩ nĩ ngũrĩha nuthu. Okay, Ai. kũrĩhagwo ciothe. Mwana watwara kũrĩa, ona ndũkũrĩa na principal. Ũkorwo wĩ clear atĩ wĩa, by the way, ndĩronire mwana angĩtwara wambire njambire gwĩtio statement cia Oh, one year cia bengi. Cia bengi ma assess your financial Ah, nĩ ũkũhota capability, kũrĩha. to matienda rũgano rũingĩ atĩ ĩhĩ ngũrĩha quarter, nĩ ngarĩha icio ingĩ next month, nĩ ngũrĩha. Mwana agĩtwara ũguo, ũkorwo na confirmation ya payment in full kũrĩa araikara, nake landlord waku kũrĩa, okorwo nĩ apartment araikara, akandĩka marũa ma gũ-confirm nĩ akũhete lease na nĩ ũrĩhĩte rent. Tondũ wa gwĩka maũndũ macio maku, mwana waku nĩ egũcokio nĩ gũkũ Kenya. Mwana agĩkorwo atarĩhĩte rĩ, wĩkaga atĩ no kũhũrĩra the department ya accounts, ũkamera nĩ ngarĩha next week, na Nĩngarĩha. Makaigua kũrĩa gũtirĩ department ũrahũrĩra kũmatarĩria ũguo. No nginya wĩbange ũguo ũmenye gĩthomo kĩrĩa ũracĩvĩra. Ũndũ wa gatatũ, nĩ ũkwenda kũmenya ndĩrasave ihinda rĩigana atĩa. Tuga for example, the best time ya kwera mwana policy ya education nĩ immediately mwana aciarwo. It is cheapest tondũ na mĩaka 18 ũngĩceracererwo. Oh, ũrĩa Wĩna mĩaka ũrakuhĩrĩria. 18 Oh. ũguo rĩ, nĩ gũsave lower. Ĩ mũndũ wariganĩrwo nĩ kuoya policy ya mwana ĩ, mwana wĩna mĩaka 10 ĩ, nĩ ndĩrenda kwanja gũsave nĩ ũndũ wa education, ũtigĩtie mĩaka 8. Twĩkũ ingĩkũhe target ya mirioni 50 rĩ, sorry, njoe mbeca nini, mirioni 10 rĩ, target ya mirioni 10 ũheo mĩaka 8, no ũrĩa ũngĩheo mĩaka 18 rĩ, Of course. nĩ gũsave mbeca nyingĩ. Ũyũ wĩna mĩaka 10 nĩ egũsave Egũsave mbeca nyingĩ mũno. mweri. Ũguo nĩ gũkorwo na burden nene. Ũguo nĩ ũrenda kũhũthia mũrigo waku wa school fees, anjia tene, tiga gwetera. No nĩ Kenya tũkorwo tũrĩ mbarĩ ya ngeka. Kenya tũrĩ mbarĩ ya hwainĩ. Atĩrĩrĩ, iria ciĩkuo rĩ, tondũ ũragweta mũno gĩthomo kĩa university, nĩ kũrĩ cia mĩaka mĩkuhakuhi? No education rĩ, ĩgwĩtĩkĩrĩtie gũ save, the shortest period nĩ mĩaka 5. O 5 years. Na the longest nĩ mĩaka 20. Oh, Nwanyita? okay. Na tũrũthagĩrĩria age ya mũciari, to hau niho risk ĩrĩ. Tugire cover nĩ ya mũciari. Oh, age, okay. Cover ti ya mwana, cover nĩ ya mũciari. Oh, ĩno ya Tutirĩ thĩna, ya tutirĩ thĩna insurance. mwana, ĩĩ, tutirĩ thĩna mwana no ĩ mũciari rĩ. Ta rĩu we, mwana wa Ng'ethe, kwĩra your daughter policy, it is cheap to because you are young. Ũgĩũka harĩ niĩ, saving for the same daughter, I'll pay more Oh, tondũ ndĩ age ya mũkũrũ. Mũciari no ĩramata. Mũno makĩria. Na second risk ĩ in me, wakinya mĩaka 65 ndũrĩ mwana ũngĩoera education. Are you serious? Weria retirement, weria retirement. Ũguo aciari For acio real? Aciari acio maina yakwa maranjia kũgĩa ciana mena mĩaka 60. Ndũĩ mũthuri no agĩe mwana kinya mĩaka 60 na Eh, athuri 65. mũtirĩ rũu. Ĩĩ, tũtirĩ rũu. No ũkorwo ũkĩmenya gũtirĩ education policy ũngĩoya wakinya mĩaka 65. Wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ pensioner, ũkĩrĩa pension Really? yaku. Pension yaku ti kũgĩa ciana, pension yaku nĩ kĩrĩa wĩbangĩte nakĩo, nĩkĩo ũrarĩa. It sounds unfair. Ti unfair. It sounds Ũguo the latest age ũngĩoera mwana Mwena policy ũkũrũ education, mũthuri ũcio nĩ ũkuona wagĩa ciana ũkĩrĩte mĩaka 65, wĩbange na njĩra ĩngĩ, no ti education. Education policy ĩyo gũtirĩ mũndũ ũgũkũhe. Ngai. To risk yaku, mũndũ ũyũ nĩenja gũcĩvĩra mwana rũciũ nĩ araturwo nĩ gout, mũndũ ũyũ nĩenja gũcĩvĩra mwana nĩ gwetha kinya ngoro nĩ ĩrahũra, mũndũ nĩenja gũcĩvĩra mwana. Ena pressure. Ũratate ũkinye next month na nĩ risk, na nĩwe angĩkua nithuĩ tũkuoya gũtake over kũrĩha. Gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ kambuni ĩngĩtĩkĩra kuoya risk nene ũguo atĩ ũkĩrĩtie mĩaka 65 no enda kuoera mwana policy. Actually, for most of the companies nĩ mĩaka 60. Are you serious? Most of the companies mĩaka 60. O mĩaka ya mũciari nĩ Wakinya mĩaka mataga. 60 ndũngĩoera mwana policy, no oĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ yanga gũkĩra we. Wait a minute. Nginya iria ina education policy peke yake, tiga nginya na insurance part. Eh, reke ngwĩre atĩrĩ, ya mwana, for most of the companies matingĩgwĩtĩkĩria were mwana ũkinyĩte mĩaka 60. Are you serious? No yaku we mwenyewe, Oh, yaku we up no to 65, wĩyoere. up to 65, na nĩ ũgũgĩtũmwo rĩngĩ medicals nĩguo mone kana ngoro nĩ ĩrahũra kana nĩ kĩhindahindaga ũguo nĩguo makwĩre ti gũkuoya. So ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũrenda kuoera mwana education policy, oya tene rĩrĩa wĩ young, wĩ in good health, tondũ it will be cheaper na ũgũkorwo na mĩaka Yani, mĩingĩ let me ya tell you, gũsave. this life no balance, tondũ reke Ngai no atũteithirie, tondũ wa rĩrĩ, rĩu tũkĩaria realistically, rĩrĩa wĩ mwĩthĩ ta rĩu Andũ matithikagĩrĩria rĩrĩa marĩ ona tiga anini. gũthikĩrĩria, no by the way, makorwo matarĩ mbeca ingĩ ao. Yes, that's the thing. Kenyans nĩ tũthikagĩrĩria na nĩ tũĩ na no twende information, but kaingĩ rĩrĩa wĩ mwĩthĩ rĩ, you have the energy but you don't have the money. I know that is true. You No, have, no, no, rĩrĩa wakinya 65 you don't have the energy no, but no hena ga section ka especially ladies marangenia mũno. Atumia. Hena ga section ka ladies ni ndũngĩmenya kũrĩa maumĩte, ga section kĩho ka ladies. Nĩ mbĩrũ, he mbĩrũ njerũ ĩtumũrĩtwo. Ĩĩ, ũraigua mũirĩtu ũcio aika agĩa mwana, first thing Aramba gwĩciria gathimũ. nĩ gĩthomo. Mr. Mathwe, mwana ũyũ wakwa nĩ aciarwo ena mĩeri ĩrĩ, nĩkĩ ingĩmuoera? Nĩ he mũndũ wabunjire record Aya. by the grandfather handũ tũthiaga kũrĩa lunch harĩa Kilimani. Mũthuri ũcio ndota yake, the first born, rĩagire mwana mũthenya ũrĩa agire e Nairobi Hospital. Mũthenya ũcio agire mwana, the grandfather oire thimũ tondũ mwana ũcio nĩwe atuirwo. Atuirwo we. Akĩhũra thimũ, Oh, akĩnjĩra, wow. "Wĩkũ?" Ndarĩ Thika Road. Akĩnjĩra, "Come to the hotel." Ngĩthiĩ. Akĩnjĩra, "Mr. Mathu, no acekio ĩ ũmũthĩ I'm a grandfather. My daughter Nancy got a baby and the baby is a few hours old. Ndĩrenda education yake yanjĩrĩrie ũmũthĩ. Ũguo ndĩrenda woe my son Akĩoera mwana wa grandson." Can you grandson. imagine? Oh, that's a Lovely beautiful thing. thing. Lovely thing. Oh. Mwana ũcio nĩ mĩaka 6. Ona guka wĩna mbeca no oeraga cũcũ. Mwana ũcio ena mĩaka 6 na acĩvirwo mĩaka 6. Ah. Ndĩmwĩre kaũndũ kangĩ gakoragwo ke very important rĩrĩa wĩna education policy: tax benefits. Ĩna nĩ ngwendaga tũkĩhe magoti. Very, very Tax important. benefit irĩkũ mũndũ wa Ta, ta maka thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ woera policy ya mwana, as long as policy ĩyo nĩ ĩrathiĩ mĩaka 10 na above, kuma 10 years gũthiĩ na igũrũ, nĩ wĩtĩkĩrĩtio a 15% tax relief on the money iria mbeca iria ũrarĩha. After Tuge how long? Icio nĩ relief ũraheo every year. O, o Na mwaka, ndũra marĩ mwaka. on a payroll, maraheo every month. Tuge kwa mũhiano wa education policy warĩha ngiri 30 per month, no ende thiĩ mĩaka 12, 15% ya 30,000 is about 4500. Ũguo harĩ mũcara waku ũrembaga kũheo tax relief ya 4500. Mbeca icio ciatigara, tuge mũcara waku ũguo nĩ 500,000, makeheria 4500, icio cigũtigara cigũtaxwo. Ũguo nĩ wagĩa na relief ya 4500. Tax. Ũngĩtara 4500 in one year, wĩna ngiri 54. Angĩkorwo Wehereire. policy ũrathiĩ mĩaka 12 rĩ, na o mwaka ũgakorwo na ngiri 54 tax relief rĩ, no na ina ngiri ta 700. It's a very important benefit. Maximum ĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari nĩ 60,000 per year ka 5000 shillings per month. Per month. Na na wakuoya policy rĩ, icio tax no ũkũrĩha, no ũkũrĩha. Ũguo no reduce, you no reduce tax yaku. Handũ akorwo wendi tax nĩ ũkũ avoid. A huge tax burden yaku na å take up an education policy tondå nä rakũhe 50% tax relief, nä ũguo mũcara waku ũrengagwo tax relief ĩyo, ũgataxwo based on the balance. Ĩyo ĩtagwo gwĩka atĩa? Kũ reduce your tax burden. Koguo nĩ ũndũ wa mwĩrori ũrĩa roughly twagũkũrĩtie rĩ, ũkĩrora rĩ, minimum premium ĩrĩa ũngĩrĩha mĩeri kũringana, roughly, minimum to maximum, no kaingĩ nĩ tũroraga minimum. Maximum Nĩgetha ũthiĩ gũtirĩ. No, ũkĩongagĩrĩra. No njuge minimum thaa ici rĩ, it's about 3000 shillings. O per No month. ũtangĩ afford. Koguo no wone policy ona ũrarĩha. Yeah, 3000. Na wewe 3000 ũ make sure Ũrĩhe- nĩ mwana mũnini. O, Mwana nĩgetha ũrĩhe aciarwo gwa ũguo. kahinda karaihu. Kwa ihinda gwa kahinda karaihu nĩguo ningĩ mbeca igakorwo ci sensible. No ũngoroera mwana wĩ mĩaka 15 rĩ, 3000 itingĩmũteithia kĩndũ, tondũ rĩngĩ ũgũsave mĩaka 5. Koguo from advice yaku, nĩgetha tũrĩkĩrie thaa ici, na nĩ he ciũria nyingĩ na nĩ njũĩ nĩ megũkũhũrĩra makũrie tondũ ici tithiraga rĩ, nĩ wanjĩrĩrie as early Soon as the child is born as possible. No ũngorwo nĩ ũcereirwo, as long as mwana waku ndakĩrĩtie mĩaka 15, hũrĩra. We can always sit down na tũrũthie tuone 15 what nĩ we can, doable. 15 we can be able to do. To tugire maximum 20 years na minimum term ya policy nĩ mĩaka 5. Ũguo mwana wĩ below 15 no tũmuoere. Okorwo nĩ akĩrĩtie 15 years, we wĩbange na njĩra ĩngĩ, na ũhoro wa kwĩbanga atĩ ũkarĩha school fees na plot, ũndũ ũcio ndũrateithia andũ. Oh, really? Atĩ ũragũra plot nĩ ũkendia rĩrĩa mwana agakorwo agĩthiĩ university. Plot ĩyo yaku ũkamĩanĩrĩra, mũtumia waku amĩanĩrĩre, ciana ciaku imĩanĩrĩre, kanitha cianĩrĩre, na ndĩkagũrwo. Yagĩkorwo nĩ rental income. Okorwo nĩ rental income, that's Rental okay. ĩ sawa. No nĩ kinya ona rental income ndũnekorwo na guarantee. Tondũ no Tondũ hĩndĩ ya ũkĩage andũ, COVID, tondũ hĩndĩ ya COVID True. atĩ no ũkorwo na tenant no ndararĩha. Nĩ tũkwenda mbeca ũkũhota gwĩka atĩrĩrĩ, wĩna guarantee yacio, nĩ ũramenya nĩ cigana na mbeca itakabĩrwo nawe mwena waku wa obligation wa kũrĩha, ũ make sure you are fulfilling your part. Tũtuĩke disciplined nĩguo tũhote ciana citũ ici atĩa. Mabũrũri maya mangĩ rĩ, gĩthomo gĩkorwo kĩ automatic na gĩthomo kĩega. Kenya rĩ, wonaga hena very big gaps. Kwĩna mwana ũtarathoma wega tondũ school fees ndĩroneka, kwĩ mwana ũgũthoma wega tondũ andũ nĩ mebangire. Nĩgetha tũrĩkĩrie, that one I can tell you for sure, na reke ngwĩre nĩkĩo gap ĩyo ĩkoragwo ĩ nene mũno, tondũ ũngĩhota kũhe mwana waku gĩthomo, you set them, ona angĩkorwo ndakandĩkwo wĩra, tondũ kaingĩ tũtiramathomithia, mandĩkwo mawĩra nĩ manyihĩte, ona ũrĩa aikwipagwo gũkorwo akĩndiru na andũ mũtũrĩre-inĩ. Tamaka. My friend, it's not the Reke same. ngwĩre atĩrĩrĩ, niĩ mwarĩ wa ng'ethe nyumĩte kũndũ very humble. Niĩ aciari akwa matiathomete mũno, no tondũ nĩndahotire kũheo gĩthomo, ngĩingĩra university, ngĩona Nĩkĩo wĩra rĩ, ũra compete. Ndeithĩtie my brothers, ngateithia my sisters magathoma othe, makarĩkia, most of them makarĩkia university. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ independent na maũndũ make na mahota gũteithia ciana cia ũguo. Ũrabatara ũhe gĩthomo Priority. othe priority, tondũ waga mwana ũcio nĩaraikara harĩa gweterere ũkue, nĩ ngwĩrire, kana wonje nĩguo akũgae. Na nona nĩ ũraikara mũno, nĩ egũtũma catalyst ya gũkweheria na ihenya nĩguo magae kĩrĩa maragaya. Twĩre kũrĩa tũngĩkuona, Mr. Mathu. Mũthikĩrĩria, hope no aran kaũndũ ũmũthĩ. Reke tũ take maũndũ ma education ya ciana citũ more seriously, tondũ angĩkorwo nĩwenda ciana ciaku iga succeed na ikorwo na mawĩra mega, no nginya ũ invest in education. Na angĩkorwo wĩna plan ya kũ invest in education, ndĩ haha nĩguo ngũhe guidance na advice ĩrĩa ũrabatara nĩguo ũhote gũ structure a very good program ya mwana waku ĩrĩa ĩkamũteithia kũ achieve gĩthomo kĩa university kana gĩthomo kĩa high school. Niĩ no hote kũnyona gũkũ Nairobi, tondũ nĩ ũkũhota kũnyona gũkũ Nairobi. Hũrĩra thimũ 0722 307 35 353, 0722 307 353. Wahũrĩra rĩ, tũgĩikara tũrũthĩrie circumstance ciaku, mwana waku na mĩaka igana, gĩthomo ũrenda kũmũhe kĩa mĩaka ĩhana atĩa, wenda agathomera gũkũ kana wenda agathomera abroad, na ngũteithie gũ structure. And if anything happens to you before then, mwana waku nĩ safeguarded. Tugaga atĩrĩrĩ, if you don't plan, you are planning to fail. Once again, thank you so much, mwana wa Ng'ethe. Thank you. Nĩ ũrathe opportunity. Ĩĩ. Right, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Alfred Mathuna. Reke ngwĩre maũndũ maya mabataraga gũkorwo very open minded, ũria ciũria iria ciothe ũrabatara gũkorwo ũkĩũria, twara nginya case study ĩyo, ũria, thoma, ethera mũndũ agũthomere maratathi mau ũrahũra signature. Na of course nĩ ũkoragwo na uncertainty ya ingĩanjĩrĩria nemwo nĩ kũrĩha. Niĩ njugaga anjĩrĩria ũndũ na positivity, anjĩrĩria ũkiugaga ingĩrĩha hote kũrĩha yothe nginya arĩkie, andũ hakuga ingĩrĩha nemererwo, tondũ ũtuĩkaga ũndũ mũritũ rĩ, no ũrĩa ũtarĩ mwanjie wanjĩrĩria. For some reason Ngai nĩ aheanaga icio na ũkahota gũkorwo ũgĩbanga, tondũ atwĩraga ciana rĩ nĩ irathimo na ndangĩrehe ciana gũkũ thĩ so for sure inyarirĩke. We need to be in partnership tũkĩruta wĩra na Ngai. Of course ũtarĩ ndaiga ũkorwo very open minded. Ke tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ, no nĩ tũkonana mũthenya wa rũciũ Ngai yenda na tũkinyanĩrie. Wakwa nĩ gũkwendithĩria mũthenya mwega wĩna umithio, arathima riumagarĩro rĩaku na icokero rĩaku. Tũrĩme gũkumia na Ngai atũhe thayũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũkoragwo na mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo na timu itũ ĩtũteithĩrĩria kũmemerekia, my producer Mũcai, thank you once again. Mũndũ ũgwĩtwo Simon na timu yaku, asanteni sana. Andũ a makeup, andũ a njuĩrĩ, nĩ tũcokagia ngatho nĩ gũtũtuga na gũtigĩrĩra atĩ nĩ twamemerekia na njĩra njega. Onawe mwĩroreri, amũkĩra ngatho citũ. Tũgĩe thayũ, tuonane mũthenya wa rũciũ. Gĩa na mũthenya mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.